Ikundi cia atumia ikoretwo igĩkũngũĩra mĩaka 30 kuma rĩrĩa thirikari yatambũrire ihoto cia atumia, ĩgĩtunga na kũhĩtũkia mawatho marĩa makoretwo makĩguna atumia. Gender rule gwatuĩkĩte okorwo mũthuri nĩwe ũratongoria, mũnyinyi wake agakorwo e mũtumia. No tũngĩrora bũrũri-inĩ witũ ũguo tiguo kũrĩ, na no tũkũrũa nginya tũgakinya hau. Kuoguo nĩ tũngĩenda thirikari ĩtũrorere ũhoro ũcio wa ciana citũ kũragagwo na kũkuo makahijackwo. Mũtumia nĩ aheo kamweke na mũgambo wake wĩiguĩke, na nĩgetha ithuothe tũkorwo tũkĩheo wĩiganĩrĩru wa mũthuri na mũtumia, no maikare thĩ na maiguithanie na moke na kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩngĩtwarithia thirikari itũ na mbere. Gĩkundi kĩa atumia Growth Kenya kuma Limuru magĩtambũra mĩaka ĩno kuona kuma hĩndĩ ĩyo nĩ makoretwo makĩheo magai na ũndũ ũmwe na kĩhoto kĩao gũtũgĩrio kũrĩa matambũrĩtwo iturwa-inĩ cia ũtongoria na wathani-inĩ. Tũkoretwo tũkĩarĩria atumia kũrĩa macinani nĩgetha memenye, mamenye ihoto ciao, kĩhoto ta kũgaĩrwo mĩgũnda. Atumia mabatiĩ kũgaĩrwo mũgũnda tondũ katiba nĩguo ĩrauga. Atumia mabatiĩ kũheo mweke thĩinĩ wa ũtongoria tondũ ũguo nĩguo katiba ĩrauga. Atumia mabatiĩ gũikara na thayũ tondũ atumia nĩ maranyamario mũno. Hakĩrĩ ũguo, atumia makoretwo makĩũrio kwĩyũmba ikundi iria ikũmahotithia kũgunĩka na tabarĩra iria cigĩtwo keheri-inĩ irĩ cia atumia nĩ thirikari. Na thaa ici nĩ hotete kũiga ngũkũ, thaa ici nĩ ndĩrahota kwendia matumbĩ na ngahota kwĩrũgamĩrĩra. Thaa ici ndirategemera mũndũ na ndirahoya mbeca. Ngwenda kwĩra youths acio mena kũu nja moke meyunge na ithuĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Goods Kenya nĩgetha nao mahote gũteithĩka. Nĩgetha tũhote gwĩkĩra nginya mbia mũhuko, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa grassroots yokire gũkũ nĩguo tũhotete kũnyitana atumia, tũkona atumia aitũ nĩ mahotete kwĩnjirua, makahota kũrĩhĩra ciana thukuru, makahota gũthomithia ciana matarĩ na stress. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, ikundi makĩria ma 500 iria icokanĩrĩirio hamwe nĩ ngwatanĩro ya Growth Kenya ikĩhotithia atumia kwanjĩrĩria biacara nyinyi na kũhota gwĩkũria hamwe. Na maũndũ ma kũhũrana na GBV na even climate advocacy, nĩ tũcoketie ngatho nĩ Growth Kenya ĩgĩkinyia mĩaka 30. Nĩ tuonete atumia magĩũkĩra na makĩhota kwĩrũgamia, makĩhota kwĩrũĩrĩra maũndũ-inĩ ma leadership, tondũ Growth Kenya nĩ tũnyitĩte guoko. Kũringana na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kiambu Anne wa Mũratha, mbunge ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtũkia mawatho marĩa megũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigananu wa arũme na atumia iturwa-inĩ cia wathani. Rĩu koguo nĩ tũrenda ona kũrĩa mbunge gũtindĩka mũno watho ũcio nĩgetha two-third ĩyo ĩkinyanĩre na nĩgetha maũndũ-inĩ mothe marĩa marekwo bũrũri-inĩ mathiage na mbere magĩkinyanagĩra watho-inĩ wa atumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.